Tukitabasamu tabasamu za hakika, sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Nyimbo za furaha tutaziimba pale, tukipongezana kupeana mikono, tukitabasamu zote ni kwa Yehova. Washindi Watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote, tabu zote watazisahau. Watafurahi kukanyaga nchi mpya, Tabu zote, tabu zote watazisahau. sahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu Atawafuta futa machozi kwa furaha. Thank you, Jerry. God bless. Ahiũhaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩonagwo itarĩ kĩene nĩ thĩ rĩtwa rĩaku baba rĩambarario yũkia ngumo na ũgoci nĩ ciaku ikĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ na nyariro ũkĩonagwo itarĩ kĩene nĩ thĩ narĩo. Kuniangamiza. Oh, nishike mkono nisizame. Imani, tembea kwa imani, dhambi isinishinde, nisaidie katika majaribu makali kama moto, najua nitatoka. Nisizame, mawimbi niokoe, nisizame, mawimbi, oh, Shike mkono nisizame, mawimbi, mawimbi niokoe, kwamba tushike mkono sisi tusizame, mawimbi ni mengi, tuokoe. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai tũkĩririkanaga wega Atwĩrire toka kũmũinĩra nga nĩ makamũinĩra ngamũririkanio rĩngĩ reke tũine hĩndĩ ĩno twĩna ũigũ wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩno ũrahota kũmũinĩra mũinĩre kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũgocaga wageria kũina rũkarema kagũrũ tũhũrĩre kĩnanda. Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Imbia Bwana Yesu. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, Ndĩinagĩra. ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene, Nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa ndacenjagia. Ngai wakwa ndacenjagia, Ngai wakwa matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũtugi. Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ mũtugi, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, matukũ makwa mothe. Ngai we Ngai we Ngai we Ngai. Egũtuĩke muone Jesũ agĩtũrathimwo. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Egũtuĩke muone, ũkai muone, ũkai muone Jesũ nĩ mwega. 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 Egũtuĩke muone Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. 1, 2, 3, 4. Jesus. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũigue tũkĩanĩrĩrwo maũndũ ma kanitha nĩ church registrar. Mwathani agocwo, Ngai aheo goci. Rũcinĩ rwega ndĩ mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moce. Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ nguoya ihinda rĩrĩ ndĩmũnyitie ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũkire nĩgetha tũthathaiye Ngai na tũmũgoce twĩ hamwe. Nĩ ngwenda hũgũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake, ũndeithie kũmũ welcome, ũmwĩre thengio nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ngũmoria na gĩtĩo marũgame. Nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Mũgeni ũrĩ hau nĩetĩkĩra kũrũgama tũmũnyite ũgeni. Na twĩna our sister hau na arĩa ũngĩ harĩa thutha nĩ ngũria deacons na gĩtĩo mamageithie. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara tũkũmũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie wabici itũ ya secretary. Waumĩra mũrango ũyũ wĩ mwena wakwa wa ũrĩo nĩ mũgũkora secretary hau na nĩ akũmwandĩka na muonererie district ĩrĩa mũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wayo. Angĩkorwo mũrĩ gũkũ o mũthenya wa ũmũthĩ tu nĩ twamũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũgeithanie kũrĩa mũtungatagĩrwo. Mũigua mwĩ karibu sana thĩinĩ wa service ĩno tũgĩthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ tũma appreciate magĩikara thĩ. Haha mbere ndinona andũ ta mageithio mageithio. Nĩ ngũmenyithia ũmũthĩ tũtikũnyita ageni arĩa me online tondũ tũtirĩ online ũmũthĩ tondũ wa hitilafu ya mĩtambo. Nĩ mũkũmenyithio hau thutha-inĩ ũrĩa gwĩkĩkĩte nĩgetha mĩtambo ĩkorwo ĩtegũthiĩ wega. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Evangelist Ann Mũhoro with your spouse. Nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mũigua mwĩ karibu mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai kũhĩtũkĩra inyuĩ amũrehire nĩgetha mũtwĩre ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ nĩtũgwathĩka tondũ wa mũgambo wa Ngai. Nĩ tũ appreciate preacher witũ na spouse wake maumĩte kũrĩa PCA Kahawa Sukari, Nairobi North Presbytery, Nairobi County. Nĩ ngũnyita ũgeni group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Emmanuel. Mũigua mwĩ karibu mũno mũgĩcabu Ngai wanyu na nĩgetha ona ithuĩ tũtuĩke kũrathimwo kũhĩtũkĩra inyuĩ. Tũma appreciate andũ a Emmanuel. District ĩrĩa ĩgakorwo duty Sunday ĩngĩ nĩ Jerusalem. District fellowships. District citũ, district ya Shalom magacemania kwa Grace wa Mbogo ũrĩa ũikaraga Mũthua Rento thaa 11. Neema nao magacemania kwa Ann. Members othe nĩ marorio magacemania arĩa me mwena ũyũ wa kĩanda magacemania harĩa post office thaa 10:30 nĩgetha matwarane me hamwe. Mũthenya wa Thursday twĩna district ya Macedonia tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 pm. Emmanuel nayo ĩgacemania gwa Susan Wanjirũ ũrĩa ũikaraga gĩa Cairo Ebenezer Flats opposite police station 5 pm. Mũthenya wa Friday twĩna district ici Ebenezer magacemania mũciĩ wa Susan Wanjirũ ũrĩa ũikaraga gĩa Cairo Ebenezer Flats opposite police station 5 pm. Ũtugi magacemania mũciĩ kwa Rose Mũringo ũrĩa ũikaraga Ndaro-inĩ. Members nĩ marorio magacemania harĩa Murang'a stage nĩgetha magathiĩ me hamwe magacemania thaa 10:15. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 pm. District ya Jordan nao magacemania kwa Lawrence Karũmba ũrĩa ũikaraga thutha wa Catholic Church thaa 11. Baraka District magacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 pm. Peniel magacemania mũciĩ kwa Mrs. Muraya ũrĩa ũikaraga wahĩtũka kanitha ĩno mburoti ya kerĩ na nĩ 4:45 pm. Shunem magacemania mũciĩ kwa Gladys Nyamũ ũrĩa ũikaraga opposite kwa GM Hostel 4:45 pm. Tumaini magacemania AP Chapel 4:45 pm. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Ruth Nyagũthiĩ ũrĩa ũikaraga thutha wa Karatina Urban Primary Gachogo Building 5 pm. Matangatho macio mangĩ nĩ gũgakorwo na home church service mũthenya wa mweri 30 July 2023 na district ya district ĩkorio ĩtĩkĩre gũka raise 80,000 shillings. Kuma kũrĩ parish youth nĩ maramenyithia atĩ kwĩna worship youth worship experience kũrĩa Siloam Church mũthenya wa Sunday nĩ Sunday ĩno ĩroka kwambĩrĩria thaa 4. Kuma Karatina Youth nĩ maramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na youth dinner with message for youth Arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya 18 to 35 years mũthenya wa mweri 28 July 2023 o gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Charges nĩ ta ũũ: single nĩ 350 shillings na couples 600 shillings. We wĩna mũyuthi nĩ ũrorio wĩtĩkĩre ũkamũ-support nĩ ũndũ wa dina ĩyo. Kuma kũrĩ parish health committee nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ mebangĩte ũhoro wa gũceragĩra congregation, o congregation mũthenya wa Sunday per month, na mekwambĩrĩria Sunday ĩno ĩroka mweri 23 July 2023, makambĩrĩria kũrĩa kanitha witũ wa Karura. Ũguo andũ othe a health workers nĩ marorio na gĩtĩo mũthenya wa Sunday magacemania kũu Karura. Oho nĩ maramũmenyithia atĩ nĩ makoragwo na disability clinics thĩinĩ wa gũkũ kanitha-inĩ PCA Church o Saturday ya mweri ya kwambĩrĩria mweri. Koguo yakinya no mũrĩmenyithio na nĩgetha mũthiĩ na mbere na kũrehaga ciana iria ciĩna mawathe na nĩgetha igatungatĩrwo. Twĩna appreciation kuma kũrĩ Esther Kamindo, nĩ aratũcokeria ngatho ithuothe tondũ wa ũrĩa twetĩkĩre kũmũ-support mũthenya ũcio wa Sunday arĩ na launching ya VCD. Akauga Ngai amũrathime na amwĩke wega na amuongerere kĩndũ na kĩngĩ. O hau nĩ acokeirie kanitha ngatho na ũndũ wa kũheana bahasha ya 2000 shillings. Ndĩramenyithio district ya Emmanuel magacemania gwa Susan Waigwa ũrĩa ũikaraga thutha wa Revival Church kũrĩa kwa Mwari, Revival Church kwa Mwari, wahĩtũka kwa Matharũ. Hau nĩho ngũkinya matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na atwĩke wega. Ihinda rĩrĩ twĩna ũmwe witũ, retired elder John Njaga wa Mugo, atũrĩte arĩ witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Karatina, na nĩ arambĩte gũthiĩ kũrĩa Nazareth Church, nĩ atũmĩtwo nĩ succession na rĩu nĩ acokete thĩinĩ wa Karatina. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo etĩkĩre gũka amũgeithie na inyuĩ mũkiuga kana nĩ mwamwamũkĩra. Arĩkia hau nĩ ekũgĩa na mũndũ wa IT, nĩ egũtũtarĩria mĩtambo nĩ kĩ ĩkire. Bwana sifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ arĩa Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ arĩa mangĩkorwo marĩ ageni, tondũ gũkũ njĩrĩgĩte mwaka ũmwe na nuthu mũthiru, nĩ wega kwĩgweta rĩtwa katiguo. Njĩtagwo John Njaga wa Mũgo, ndĩ retired elder. Nĩ nyendete Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ ngenete nĩ Mwathani nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩra, ngakena nĩ Mwathani gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani, ngakena nĩ Mwathani nĩ kũhonokia, na ngakena nĩ Mwathani nĩ tondũ wa kũndathima ona kũhe ũgima wa mwĩrĩ mwega. Bwana sifiwe. Kũrĩ mweri 5 wa 3 2021 2022 nĩ ndareheirwo marũa tũgĩkĩina na tũgĩkĩina na tũkĩhoya, no tũkiuga tũkinyie mũico nĩ twarĩ na andũ 35 na ciana 15. Bwana sifiwe. Rĩu kanitha ũcio nĩ twaũhandire na tũgĩthondeka gĩkundi kĩa guild nginya church school, ikundi icio ciothe cia kanitha nĩ twathondekire na gũtirĩ gĩtararuta wĩra wega. Tũgĩra elder. Bwana sifiwe. Nĩ twacokire oro hau kĩwanja kĩu tondũ nĩ gũkombora twakomboraga, tũgĩthiĩ tũgĩteithania na tũkĩnegotiate na gĩtuĩka nĩ tũkwenderio kĩwanja na kanitha 5.7 million, na ngiuma kuo nĩ ndĩrati icio inya nĩ twamũrĩire athuri erĩ a kanitha, na athuri acio angĩ hakĩgĩa mũthuri ũgũka transfer, koguo ikĩiyũra wega irĩ inya. Mwathani agocwo. Nĩ tũkĩrutĩte wĩra na rĩa mũico rĩa ndoire statistics, English service yarĩ na andũ 70 na Kikuyu service yarĩ na 115. Koguo kanitha ũcio ũkinyĩte wakinyĩte around 180 members. Bwana sifiwe. Na no tũgĩ nĩgetha ngĩhurũke, tondũ mũndũ angĩrĩkia wĩra nginya kũrĩa twandĩkĩtwo, mũndũ acokaga kũ. Bwana asifiwe. Na rĩu nĩ ndakĩoka mũciĩ officially kwambĩrĩria ndagĩka ĩrĩkũ? Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia. Kidogo nĩ gĩtũtisha kidogo, so ndĩ haha kũmũ explainĩra kaũndũ kanini ũhoro wĩgiĩ social media. Twĩna tũrahakirwo using our network gũkũ kĩrĩa network ya gũkũ, tondũ internet no kĩũĩ nĩ ĩrĩ mĩkora mĩingĩ, na we lost our Facebook page. It was having around 25,000 followers. Koguo wĩra wa mĩaka 3 nĩ worĩra ũguo. Kijuge, I would take the blame tondũ sometimes you assume maũndũ nĩ mega, then ũkahobanĩrio. No ti ũndũ atĩ tũtaramenyaga no ũgĩkĩke, no twenda kũmũ inform that page is gone tondũ the hacker ali access the our computer with a malware. Malware nĩ ĩragwo ũtũme kũrĩ one time password kũrĩ thimũ-inĩ yaku, ũkahũrĩrwo. Mũhonoku. Anyway, ithuĩ nĩ ithuĩ twaheirwo the gift ya gũserve in this church in the way of media na IT. Na ti kuga we are the best kana nĩ ithuĩ deserving, but we are very humble na tukera the church asanti, because we could have been doing maũndũ maingĩ na kũu, but nĩ tũkenaga mũno gũka gũserve in that capacity. So makwa nĩ two things. Wa mbere, o ta ũguo arauga, ũyũ nĩ brother yakwa, by the way, so tũrutaga wĩra nake. So wa mbere, due to time, nĩ page itũ nĩ yahakirwo Facebook, na andũ aingĩ nĩ ma huwa walikuwa wana watch me mĩciĩ. So twĩna another page ĩtagwo PCA Township Church, PCA Karatina Township Church. No mũthiĩ kũu mũrore na mũsubscribe na mwĩkĩre that notification bell. Same case to YouTube. YouTube no PCA Karatina Church. Number two, since nĩ twakĩhakirwo, as long as pay bill ti ya kanitha ĩno twĩkĩraga haha kwa screen, ndũgatũme mbeca anywhere else tiga pay bill-inĩ ĩno ya church kana namba ĩrĩa ĩkotas nĩ no ĩkĩre namba yake. So nĩ wega mũririkane, as long as ndũrona pay bill ĩno ya kanitha. Ngai ithe witũ, mathiĩ na mbere na kũhĩga, mathiĩ na mbere na kũneneha, na mathiĩ na mbere na kũgĩa na favor nawe Ngai, ona andũ, Ngai mwega na mũigua tha, na nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ ona ũmwe ũngĩtambũrũkia guoko gwake nĩgetha eke ciana ici ũru. Mwathani, twamahoera ũũgĩ wa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we, Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekũrutwo thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ tũrere ciana na njĩra ĩrĩa marĩthiaga nayo, na ona makũra matikauma njĩra-inĩ ĩyo. Mwathani, twagĩgũthaitha ũtũme maũndũ marĩa ciana ici irarutwo thĩinĩ wa nyũmba yaku theru matikanariganĩrwo nĩmo, Mwathani, ona matuĩka nĩ andũ anene, matongoragio nĩ maũndũ marĩa marĩrutagwo gũkũ na warimu ao. No as many as we are, nĩ tũngĩhoya na ithuĩ tũteithie gũtuĩka good role models, nĩgetha ciana ici ciĩrutage kuma kũrĩ ithuĩ gũkũhoya, gũgũtungatĩra, gũkũinĩra. Ona nĩ twakũgoca na nĩ twagũtĩa ta kanitha. Nĩ gũtũhe ciana ici na twamenya atĩ Ngai mwega na mũtugi ũtũhete nĩgetha tũkũrerere Mwathani, tũteithie kwĩhokeka. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma rĩa mbere rĩroima Nehemia 4 kwambĩrĩria 1 nginyagia 10. Mũamoni akĩra akĩrĩ hakuhĩ nake, nake akĩigua atĩrĩ, onaruo rũthingo rũu maraka rwa mahiga-rĩ, ona mbwe ingĩrũhaica ya rũmomora. Atĩrĩrĩ, we Ngai witũ, ta thikĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ kũmenwo tũramenwo, naruo rũmena rũrĩa tũramenwo ũtũme rũmacokerere, na ũmaneane magatunyĩrwo indo ciao kũrĩa magatwarwo matahwo. Naguo ũru wao ndũkanaũhithĩrĩre, ona mehia mao ndũkanamahatũrithie, atĩ nĩguo matige kuonwo nĩwe. Nĩ ũndũ nĩmagũthirĩkĩtie magatũma ũrakare meharĩ akiaya. Ũguo nĩguo twagĩakire rũthingo rũu, naruo rũthingo rũu ruothe rũgĩkĩnyitithanio, rũgĩgĩkinya gatagatĩ ka harĩa rwendagwo rũkinye na igũrũ, ona gũkorwo andũ acio marutire wĩra ũcio mena ngoro ikwenda kũninwo narua. 7. No rĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati na Tobia ona Arabu na Amoni na Ashidodu maiguire atĩ wĩra ũcio wa gũcokereria rũthingo rũu rwa Jerusalemu kũrĩa rwathũkĩte na no ũrathiĩ na mbere, ona atĩ mathenya marĩa nĩmaitĩkĩte gwakwo, magĩkĩrakara mũno, nao othe magĩthiĩ ndundu, magĩgĩcira gũka kũhũrana na Jerusalemu makũgere ngero. No ithuĩ nĩ kũhoya twahoire Ngai witũ, na tũkĩigua na tũkĩaga andũ a gũtũrangĩra harĩ o mũthenya na ũtukũ. Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte, na ningĩ mahuti maya marũndĩtwo gũkũ nĩ maingĩ, na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. Nacio thũ citũ ikiuga atĩrĩ, matikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, ona kana mone na maitho, nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũgagĩkinya thĩinĩ wao, tũmorage, tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi arĩa matũire gũkuhĩ nao moimaga kwao magoka kũrĩ ithuĩ, makĩrũmanĩrĩra o ta maita 10 gũtwĩra atĩrĩ, andũ aya nĩmareyũngania moke matũhũre maumĩte na mĩena yothe. 13. Tondũ ũcio ngĩkĩigua andũ handũ harĩa hakubu, ona kũu thutha wa rũthingo rũu, manyitĩte hiũ cia njora na matimũ na mota, na ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ. Ya mũico marĩ igweta ona athani ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, menyai mũmetigĩre, ririkanai Jehova We ũrĩa mũnene na wa kũmakania wanyu, ona ariũ anyu, ona airĩtu anyu, ona atumia anyu. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma 25 gũkinyia hau 31. Karatathi nĩ namba 854. Mũthomi nĩ Njeri wa Gĩthua. Ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Jesu nĩ ahonoketie. Ngwĩciria no tũtwarane. Isaia kũrutia kamũhari ga 25 gũkinyia 31. Tondũ ũcio ũrĩa mũtheru agũkĩũria atĩrĩ, niĩ mũgakĩhanania na ũ atĩ nĩguo njiganane nake? Ta tirai maitho manyu na igũrũ mũmenye ũrĩa warĩũmbire, o we ũcio umagaragia mbũtũ ciarĩo agacitara icio ciothe, agacitara icio ciothe rĩ, aciĩtaga marĩtwa macio o ĩmwe ĩmwe, o ĩmwe ĩmwe mwanya, tondũ ũrĩa gũtirĩ ona ĩmwe yacio yagaga gũkorwo ho. 27. Nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro, ona we Isiraeli uge ũũ, atĩrĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩ hithĩtwo Jehova, nĩ hithĩtwo Jehova, onaguo ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo cira kĩhooto rĩ, ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Anga we ndũrĩ wamenya, ona kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova, we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenya ũrĩtwo nĩ hinya, nĩwe ũheanaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake nao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, o nao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. 31 na nĩyo ya kũrĩkia. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩ Thank you Baba nĩ tondũ watũkuĩrĩire nĩgetha tũtũũre muoyo. Ona ũmũthĩ Jehova Ngai, thakame ĩyo yaku waitire Jesu Kristo noyo ĩtũtũragia muoyo, na nĩyo twakaĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Thakame ĩyo yaragia maũndũ mega kũrĩ thakame ya Adam Abel. Reke Baba ĩtũharũrũkĩre Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ, na hinya wa kiugo gĩaku Ngai naguo ũrikĩre thĩinĩ witũ, nĩgetha Baba tũigue mũgambo waku na tũikare ũrĩa ũkwenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo twahoya, amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. I want to first appreciate the ICT team. Thank you muno nĩ kuoya katase ya gũka kũmenyithia kanitha ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thank you so so much. I really feel atĩ nginya ihunjio iria ciothe ndanahunjia Karatina, na nĩguo ndanahũrĩrwo thimũ nĩ andũ kuma kũraihu. We thank God. Githĩ ngoma ti mũru atĩ andũ marahaka makahaki nginya page ya kanitha. Tera ũcio ũngĩ nĩ ũhoyagĩra page ĩyo. Ta mũrore wega mũrie nĩ ũhoyagĩra page ĩyo. Akwĩra atĩa? Ona ndarĩ ahoera. Rĩu ũmũthĩ nĩ wamenya nĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũrĩa ũhoyagĩra mũhothi ona ũkahoera page ya Facebook ya kanitha. Nĩ tondũ nĩ kĩgongona. Niĩ ndĩ andũ manahũrĩra kuma rũraya na ngona magĩikia message ĩyo makanjĩra, you really blessed us through this message. So you are preaching to nations through that page. Bwana Yesu apewe sifa. Mũtigakue ngoro nĩ mũgũciara kangĩ na no gekũgimara. Amen. Thank you Elder Jaga nĩ gũcoka mũciĩ. Karibu sana. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona no ngeyũria atĩrĩ tondũ kũrĩa ũrangaribicaga gwĩ gwaku rĩ rĩu gwathiĩ atĩa ndĩkaribicagwo nũ ĩ kũrĩa mwathani aroheo goci. Elder Jaga ndathire kũrĩa akĩnjĩra ũmenye ũyũ nĩguo kanitha waku na nĩma nĩ arutĩte wĩra githĩ ti wega githĩ ti wega kũruta wĩra na njĩra na ngoro yothe he rwĩmbo nyinaga no andũ matiendaga kũiga ngĩigua mũgambo mũgambo ũkiuga gũkena nĩ arĩa marĩkuaga thĩinĩ wa roho makahurũke mawĩra mao mamoime thutha ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya matu-inĩ tũgathiĩ na mawĩra tũtigathiĩ na rĩtwa tara ũcio ũngĩ ti taito igathiĩ matu-inĩ ona ti ũthaka ũgathiĩ matu-inĩ ona ti mbeca iria wanarehe kanitha-inĩ igathiĩ matu-inĩ no nĩ mawĩra marĩa wanaruta ũtungata-inĩ na ũthamaki-inĩ macio nĩmo magagũthingata matu-inĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroheo ũgoci. Ta rora mawĩra marĩa ũrutaga Karatina Parish tondũ macio rũgano no rũthomwo ĩ arĩ veterinary arĩ mwarimũ arĩ wa kwaya arĩ wa ngirũndi no reke ngwĩre matu-inĩ nĩ marĩa mothe wanaruta ũthamaki-inĩ. Praise the name of the Lord. Kuma ũmũthĩ wambĩrĩrie gwĩcũrania andũ a AT manyonga merei matige kũnyonga ona nĩ ndamaga no rĩu ndagĩka itarĩ hanene mere matige kũnyonga. Bwana asifiwe sana. Mawĩra maku marĩa ũrutaga nĩmo magagũkinyia matu-inĩ. Amen. Na thũmbĩ ndũkaheo tondũ wĩna kĩongo kĩngĩingĩra thũmbĩ aca thũmbĩ ũkaheo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Amen. Ngai witũ ndarĩ shortcut ndahana arĩa maraheana mawĩra gũkũ andũ marĩ toro mũndũ etagwo toro ũka nĩ ndakũhe wĩra wa secretary general ũka nĩ ndakũhe wĩra wa cibũ ũka nĩ ndakũhe wĩra aca Ngai witũ nĩ aguũragia ibuku rĩa kĩririkano. Amen. Bwana asifiwe sana. Onawe ũtũraga gũkũ ũthambagia mĩbomu ya kanitha please ndũkorwo nĩ hinya ibuku rĩa kĩririkano nĩ rĩkaguũrio na wonekane nĩwe waikaraga na ciana arĩa angĩ marĩ kanitha-inĩ magĩthoma nĩwe wathambagia kanitha nĩwe wahuraga mĩbomu nĩwe wanengagĩrĩria mũhunjia tũmaĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mawĩra marĩa wanaruta nĩ makaririkanwo. Thank you so so much my brother. That was really wonderful. Tondũ nĩ nyonete kanitha wa Jerusalem ũgĩkũra from the start up to where they are today and they are very very vibrant. Bwana Yesu apewe sifa. Ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie nawe ũhoro wa overcoming negativity. Ndiũĩ negativity ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Hana kamwana kau ka ICT. Ona niĩ ndereirwo kũrĩa gakũrĩire. Bwana asifiwe sana. Negativity nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Arutani arĩa me haha. Rĩu mwarimũ ndanoka. Mwarimũ mũthĩ arĩ kũ elder. Nĩ angĩatwĩra negativity nĩ kĩĩ. Ĩ mwarimũ, ĩni twĩre negativity nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ. Because today we want to learn on how to overcome negativity. Maũndũ marĩa mataratũ favor, maũndũ marĩa mataratwarana na wendi wa ngoro citũ kana na desires citũ. There is positivity and negativity. Do you all understand now what I mean? Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maingĩ mũno matũrigicĩirie mataratũ favor. Nĩ mariboti maingĩ mũno maratũkora matarĩ mega. Yesterday we lost a reverend of the SPCA church ambaye alifariki pamoja na mke wake. It is a very bad report. A young minister of the gospel. Nĩ maũndũ maingĩ maratũkora ta kanitha. Tukaigua maũndũ matarĩ mega. Maũndũ matarĩ mega. Tukaigua maũndũ mataraka ngoro citũ. Tukaigua maũndũ maratũturithia ngoro kanitha-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tukaigua maũndũ mataratwaka. Hallelujah. That is the negativity I want us to overcome. Hĩndĩ ĩrĩa tũratungata Ngai. Please thondekerai microphone ĩno otherwise ndiahota kũrĩkia wega. Mwathani aroheo ũgoci. Nĩ ndeithio thondekerwo microphone ĩno. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maratũkora. Matarĩ mega ona hanini, mataraka ngoro citũ. O ta ũrĩa Nehemia ndungata ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa amuĩte nĩ egwaka rũthingo rwa Jerusalem, na akongania andũ ake na magathiĩ gwaka rũthingo rwa Jerusalem. No hĩndĩ ĩrĩa makaga Jerusalem nĩ makorirwo nĩ andũ erĩ metagwo Tobia na Sanbalat. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Na hĩndĩ ĩrĩa meyũmagĩrĩria, kĩndũ kĩmwe kĩrangenia na gĩkanjaka nĩ ũndũ wa Nehemia nĩ atĩ nĩoĩ na nĩ atuĩte matua atĩ nĩ understood hĩndĩ ĩrĩa makaga rũthingo. Thank you so much. Hĩndĩ ĩrĩa makaga rũthingo, mũndũ ũgwĩtwo Sanbalat akĩigua nĩ maraka rũthingo, akĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya mena wonje ũũ rĩ, andũ aya mahinyarĩte ũũ rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ mangĩka na mũthenya ũmwe? Nĩ kũrĩ ũndũ mangĩnyitithania mahiga maya ona no mathinge mathenya maya? Akĩũria ciũria ta icio. Na reke ngwĩre onawe, hĩndĩ ĩrĩa ũratungata Ngai nĩ kũrĩ andũ makũroraga makorania ciũria, ũyũ wokire kũinithia hana atĩa, ũyũ aratũhunjĩria hana atĩa, ũyũ aratongoria kirũtia hana atĩa. Gũtiagaga Tobia na Sanbalat. Hĩndĩ ĩrĩa Tobia aiguire Sanbalat akĩaria, nake akĩongerera ngũ. Mwathani aroheo goci. Akiuga rũthingo rũrĩa maraka ona mbwe icio cienyewe no irũrũnde nĩ tondũ rũtirĩ na hinya. In short, makiuga gũtirĩ wĩra mangĩhota kũruta. But one thing I want to tell you is that hĩndĩ ĩrĩa Nehemiah na andũ ake maiguire makĩnyũrũrio, o ũrĩa manyũrũragio noguo makĩrĩrĩria gwĩtana na igũrũ, noguo makĩrĩrĩria kwĩra Ngai, Baba tũririkane, hear us, O God. Ona twanyũrũrio nĩ tũĩ we wĩ mwena witũ, nĩ tũĩ no tũgũtoria. Hĩndĩ ĩrĩa wanyũrũrio nĩ Sanbalat na Tobia, kirĩrĩria gwĩtana na igũrũ. Tiga kuonia Tobia waku maithori, tiga kuonia thũ ciaku maithori, thiĩ wĩhithe ũrĩrĩre Ngai waku. Nĩ aiguaga. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai witũ nĩ aiguaga, nĩ aiguaga. Ndũkanareke shaitani akenerere maithori maku. Aingĩ aitũ nĩ tuoete moko na igũrũ na tũgatiga gũthinga tondũ twekaga, tũgatiga gwaka thingo twakaga, tũgatiga kũrũgamia mĩciĩ twarũgamagia, tũgatiga kũrũgamia kĩgongona twarũgamagia, nĩ tondũ wa mĩario ya Tobia na Sanbalat. Bwana Yesu apewe sifa. Thũ nyingĩ mũno, thũ nyingĩ mũno. Ũngĩtua gũtara harĩa bũrũri wa Kenya ũgereire kahinda ka mĩaka 3 mĩhetũku, nĩ ũkũmenya bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ thũ nyingĩ mũno. But it is very, very unfortunate. Most of us, and you will agree with me, thũ itũ tugaga nĩ mũndũ ũmwe. Mwathani aroheo goci. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroheo goci. Tugaga nĩ kĩ? Nĩ mũndũ ũmwe. And I was telling the people who were in the English service, let us not, let us stop dealing with Tobia and Sanballat. Reke tũtige kũmaface, reke tũtige kwaranĩria nao, reke twĩte Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ. Let us fight the demon that is working in our leaders. Let us fight the demon that is working through the opposition. Reke tũtige kuona binadamu, no tuone ngoma ũrĩa wĩhandĩte akahũthĩra andũ ta Tobia na Sanballat ya Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Mũtũrĩre nĩguo ũyũ nĩ ũritũhire, maica nĩmo maya nĩ maritũhire. Andũ a Ngai nĩ tũnyũrũririo, andũ a kanitha ona twagĩrwo kĩene. It is our high time we tell God, tũtigũtiga gũkũrutĩra wĩra, tũtigũtiga kũhunjia, no no nginya Mwathani ngomehere gatagatĩ-inĩ gaitũ. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Unfortunately, the church, kanitha nĩ tondũ ndũrenda kũhakwo ndaka, na nĩ marenda moneke mathingĩte makiraga ũguo, matikwenda kwaria, ona maria maragĩria na gũkũ rungu. Mwathani aroheo goci. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, it is a high time tũrĩrĩre na kayũ, tũrĩrĩre Ngai o nginya rĩrĩa thũ citũ iriuga andũ aya nĩ kũrĩ Ngai makayagĩra. Rekei ngoma aigue nĩ tũrakaĩra Ngai. Nehemia ndeherire harĩa anyororagĩrio, hau anyororagĩrio hau nĩho akaĩire Ngai. Karati tũkwambararia tũnua twitũ tũkaĩre Ngai witũ tondũ nĩ aiguaga. And for sure he will save our nation. Bwana Yesu apewe sifa. He will save our economy. It is not easy. Rekei tũtige kuoya maũndũ tarĩ ma kawaida. Sio kawaida, sio kawaida. Niĩ ndirĩ ndona bũrũri ũyũ tondũ ndĩna mĩaka 40, mĩaka ĩyo yothe ndirĩ ndona bũrũri ũkinyĩte harĩa ũkinyĩte. Mwathani aroheo goci. Bwana Yesu apewe sifa. Atĩ andũ nĩ megũkĩra ũguo mũthenya mũgima makoraga na magathiĩ escort free. Ũkoraga mũndũ ta ngũkũ na ndũkũrio nĩ mũndũ na worio ũkagitĩrwo. There is a demon that we must rise against in this nation. My brothers and sisters, it is not the time to sleep. Ithuĩ no tũkorwo twĩ very comfortable tondũ twĩ Karatina tũtikinyĩrĩtwo, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, your brothers and your sisters are in Kitengela. Your brothers and your sisters are in Kibera. I want to tell you that is your cousin who is in Nairobi. You must rise up for their sake. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Rekei tũkĩre na tũtige kwĩkũnja, tũtige kwĩyuna, tũtige gũkira. Rekei tuonĩrĩre na mũgambo tũkaĩre Ngai nĩ tondũ nĩ atwĩrĩte tũmũkaĩre. Hĩndĩ ĩrĩa mwakinya nduma-inĩ nene nĩngamũhe ũtheri wakwa. Have you called upon the name of the Lord? Tobia na Sanbarat magĩthiĩ na I mean Nehemiah na gĩkundi gĩake magĩthiĩ na mbere na gwaka rũthingo. Na hĩndĩ ĩrĩa makaga rũthingo, hĩndĩ ĩrĩa thũ ĩra ũcio ũngĩ, ndũngĩtungata Ngai ũtarĩ na mbara. Aca, ona Jesu we mwenyewe na arĩ mũrekio wa Ngai, arĩ mwana wa Ngai, igongona rĩkinyanĩru, no arũire mbara. Who are you not to go through this battle? Bwana Yesu apewe sifa. Jesu akinyire handũ nginya akĩrĩra, akĩrĩrĩra Ngai, akĩmwĩra gĩkombe gĩkĩ baba-rĩ, njehereria maitho-inĩ makwa. And he was a son of God. Some of you, the Lord is calling you to the battlefield. Some of you, mwagivile up nĩ tondũ wa kũnyũrũrio, wanyũrũrĩirio tu verse 3, verse 3, o verse 3 tu, na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ waingĩra mũrango ũcio rĩngĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, verse 3 ĩyo wanyũrũrĩirio, kũu nĩkuo Ngai endaga gũkwambararĩria. Coka kuo ũkaĩre Ngai nĩgetha ũkegocithie. Ngai witũ nĩ arenda gũconorithia thũ citũ, na ndegũciĩconorithia hĩndĩ ĩrĩa twĩhithĩte, egũciĩconorithia twĩ metha igũrũ nacio. Bwana Yesu apewe sifa. Metha-inĩ ya thũ ciaku nĩho Ngai egũkwambararĩria, nĩho Ngai egũkũrathimĩra nĩgetha aconorithie thũ ciaku. Tiga kwehera praise and worship, tiga kwehera evangelism, tiga kuma kwaya nĩ tondũ wa 1 2 3. There is a God who is calling upon you. Mwĩte mũkaĩre, nĩ aiguaga na nĩ arũaga mbara, mũrũi mbara wa kũgegania. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Hĩndĩ ĩrĩa mabangire kũmoraga marakarĩte mũno. I want to thank God nĩ tondũ in Judah it was said the strength of those who bear the burdens is failing. There is too much rubble. By ourselves we will not be able to rebuild the wall. And the enemy and our enemies said, they will not know and see till we come among them and kill them and stop the war. And that yoyo thaa ici tũngĩaria haha mũkĩigua mĩario mĩaũkanu na nĩ kanitha wa Ngai. Bwana Yesu wĩra ũmana rĩu tiga nĩ njeri ũraina gũkũ rĩ, mũrenda ndĩmwĩke atĩa mũine? Tiga nĩ njeri ũraina, mũkirĩte ũguo nĩ heho. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, Etanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ. Mũgĩtungata Ngai. Ũmanagĩrĩriai mwĩ district ya Bethlehem. Ũmanagĩrĩriai mwĩ district ya Karĩtũtũ. Ũmanagĩrĩriai mwĩ fellowship ĩyo mũthiaga na mũgĩe na ũũgĩ atĩ angĩkagĩa na ũmwe wa gũka kũmwamũrania mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Thĩna witũ tũkuagwo nĩ ũrimũ tũkagayũkanio. Halo, na tũkambĩrĩria kũina irigo na icungwa na nĩ kanitha. Bwana Yesu apewe sifa. Tukambĩrĩria kũina ĩ nĩ mbiro ti mbiro na nĩ kanitha toria ũcio ũngĩ wewe mwena ũrĩkũ? Mũrore wega mũthukathuki ũũ tondũ ũmũthĩ gũkũ kũmĩte ĩ. Eyo njaga gũkũ kũmĩte ĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroya ũgoci. Tũkaũkana na hĩndĩ ĩrĩa mwaũkana gũtirĩ wĩra mũngĩhota kũruta, mũtingĩhota gũtungata Ngai. Kĩgoco gĩtingĩgĩa nyũmba ĩno hĩndĩ ĩrĩa mũgaũkanĩte, ona gũtingĩhonokwo, ona gũkoma toguo kũmĩte nĩ andũ kũgaũkana. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, Endanagai mũrĩ werũ-inĩ, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Kanitha wa Karatina ndamũthaitha mũgĩe na ũũgĩ mũtigatahwo. Ndamũthaitha mũgĩe na ũũgĩ nĩ tondũ gũkũ nĩ kũrĩ andũ Ngai etĩte mamwakĩre rũthingo na maikarĩte thĩ tondũ kanitha nĩ ũrĩ ene. Reke ngwĩre maciaro ma wĩra waku nĩmo magagũkinyia ũthamaki-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the Lord. It is not enough for you to come to church every Sunday and sit and go home. Gũtirĩ handũ tũkaingĩra matu-inĩ nĩ tondũ wa register ya Karatina Parish. Did you hear me right? Did you hear me right? Gũtirĩ handũ gakora mwathani anyitĩte ibuku. Ĩno nĩ register ya Karatina mweri 17, mweri 16 wa mũgwanja. John Njaga nĩho mwathani ũkaingĩra. Kahoro ũka kaingĩra. Wangeci Njeri ona nĩ wainire ũkaingĩra. Gũtirĩ rekondi ta ĩyo. Ndũkanahenio gũtwara kuo. Amen. Bwana asifiwe sana. Gũka kanitha ti kũiganu. Nĩ aingĩ mokaga kanitha na makiuma magathiĩ kũragũra. Nĩ aingĩ mokaga kanitha kaĩ mũtonaga ona arĩa maranyarira matĩraga kanitha. Aca. Ũguo gũka kanitha ti homo. Ĩra ũcio ũngĩ gũka kanitha ti kuo mũico. Ũka kanitha no tungate Ngai. Ũka kanitha no ũrute wĩra wa mwathani. Ũka kanitha na wĩ involve. Ingĩra gĩkundi gĩa atumia, gĩa athuri, kĩa anake, na inyuĩ mũtũraga gũkũ mwĩ judges. Mũthiĩ mũkarute wĩra igoti-inĩ. Kanitha ndũrabatara judiciary. Mwatũra mũgirĩtie andũ matungate Ngai tondũ nĩ mwaigire judiciary kanitha-inĩ ya kũmenyaga araira kwa ng'ania, arathiĩ na ng'ania, arehumbĩte ona. Come on, I came to tell you today, kanitha wetereire igoti rĩmwe matu-inĩ, tũtirabatara igoti kanitha-inĩ. Praise the name of the Lord. Andũ nĩ marekererio kanitha. Hau mũtingĩina wega. Hau mũtingĩina wega. Anĩrĩrai, andũ nĩ mareke. Hona kũhonoka. Ĩni no ndũkanamarekererie merire. Ndũkanareke mũndũ erire. Ndũkanareke mũndũ erire ndaingĩrire kwaya ĩno nĩkĩ. Ndũkanareke mũndũ erire ndoire mĩhĩtwa ya kiroti nĩkĩ. Ndũkanareke mũndũ erire gũgetanio na Karatina Parish. Semeni amen. Nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩenda gũtungata gũkũ, no matũraga gũkũ maikarĩte thĩ tondũ nĩ maiguire ĩ gũkũ ĩ anga kĩ anga kĩ. Ũka ũtungatĩre Ngai. Ngai ũrĩa wagwetire nĩ oĩ karũgendo gaku ga kũmũtungatĩra parish ĩno. Bwana Yesu apewe sifa. Tiga gũikara hau, tiga gwĩtigĩra, wĩhe hinya. Encourage yourself. Ngai witũ witũ aroiga atĩrĩrĩ in the book of Isaiah na torĩ grasshopper ũkeyona torĩ ndahi gũkũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũratungata. One day we were walking towards the altar and the Lord had mercy on us. Even you today, the Lord can have mercy on you. Kwĩna andũ mena kĩheo haha kĩa ũini, kwĩna andũ mena kĩheo kĩa ũheani, kĩa ũhunjia, no matũrĩte maikarĩte thĩ nĩ tondũ they don't know the door to which they can penetrate. Today the altar is open. Come to the Lord and serve the Lord. Aroiga atĩrĩrĩ, acio matarĩ na hinya, he gives strength to the weary, he gives power to the weak ones. Maandiko inasema ya kwamba, have you not known? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the heavens, of the ends of the earth. He does not faint or grow weary. His understanding is unsearchable. Bwana asifiwe sana. The understanding of our God is unsearchable. Nobody can search how he understands me. Harĩa Ngai anjigĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhakinyĩra. Anjũĩ thiri-inĩ ciakwa. Ngai witũ akũĩ thiri-inĩ ciaku. So don't you fear people. Come to God. Ũka kũrĩ Ngai. Ũkai tũkaĩre Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Today I would honestly say ũyũ bũrũri ndũrĩkũrwo nĩ mũndũ, ũrĩkũrwo nĩ Ngai mwene guo. Whatever we are going through, it is not about any man. By the way, mũtigeterere atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩtũkũra. Nĩ Ngai ũrekũra bũrũri ũyũ. Church, we have only to deliver this nation through prayers. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ona tũngĩgeria, tũgerie namna gani, what shall deliver our nation from where it is today to the hands of the Almighty? It is the power of the Almighty. Rekei tũkaĩre Mwathani, because it is not easy. Na tũtiga shield, tũtikehithe, tũtikahinyĩrĩrĩke, tondũ kanitha mwahinyĩrĩrĩka rĩ, ya arĩa mena kũrĩa nja. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkumĩra so strongly na tuge ũyũ bũrũri nĩ ma Ngai no agarũre ngoro ciao. Ngai no agarũre nĩ tondũ nĩ mũgarũri. Ngai no atũhonokie, Ngai no akũre bũrũri ũyũ. It is not easy where we are headed to, but the Lord is promising. Jesu nĩokaga. Eta Jesu munene wa ita, tũgĩta Jesu okaga nĩagarũraga mĩtũrĩre ĩno, nĩwe ũninaga gĩconoko rĩrĩa twageria mothe twaremwo kĩrĩro gitũ nĩaiguaga tũgĩta Jesu nĩaiguaga tũgĩta Jesu nĩokaga. We ũraigua ũhinyarĩte, we ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, we ũraigua tũgũte mwĩhoko, ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio makũrigicĩirie Ngai witũ no ahote kũmagarũrania. Ngai witũ no ahote kũgarũrania that storm, makũmbĩ macio ũragerera. Ngai witũ no ahote kũmainainia makũthenge. Ndũkũbatara gũkira, tiga gũkira, oya kanua gaku na igũrũ ũkaĩre Ngai tondũ nĩ aiguaga. He is saying he gives strength to the weak. Arĩa manyihanyihĩirwo nĩ hinya, Ngai witũ nĩ amongagĩrĩra hinya. Tigai kũrwo nĩ hinya andũ a Ngai. Kanitha wa Mwathani, tigai nĩ egũka gũtũkũra, nĩ egũka gũthondeka bũrũri ũyũ, nĩ egũka gũthondeka mũtũrĩre ũyũ. Ona ũngĩtũritũhĩra, ona ũtungata ũkũritũhĩre, rekei tũkaĩre Ngai. Renew your strength. He will renew your strength. Nĩ egũkuongerera hinya na nĩ ũkũgĩa na hinya mwerũ. Tiga gũkira. Kanitha wa Karatina Parish, kanitha wa Karatina PCA, rĩrĩa kũmũhoya atĩ maũndũ macio mũragerera mambarariai kũrĩ Mwathani, nĩ aiguaga. Mũtikarekererie, ona mũtikainame, ona mũtigakire. Ambarariai kũrĩ Jehova nĩ tondũ nĩ aiguaga. Nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri rĩngĩ. Lift up your voices unto the Lord. Yes, the battle is too hard. Kwĩna mbara, mbara nene, no Ngai witũ nĩ ekwenda kũmũhonokia. Ndũkarore mbara ĩrĩa mũng'etheire, no rorai ũrĩa Ngai angĩka igũrũ rĩa itu rĩrĩ. This is just a cloud that is passing. I don't know what the Lord, who the Lord is speaking to. I don't know who the Holy Spirit is speaking to. But I want to tell you, this is just but a passing cloud. Gatagatĩ nduĩra. Ambarariai ngoro cianyu mũnyitanĩte na Ngai witũ nĩ egũka na nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Nyitanai mũrĩ nyũmba ya Ngai. Nyitanai mũrĩ atongoria wĩra wa Ngai nĩgetha Ngai arie gatagatĩ-inĩ kanyu. There is something the Lord is doing in your midst. But the cloud is passing. The cloud is passing. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesu kũigua Mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha. Ũngĩcerera rĩangĩ, ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha. Ũngĩcerera rĩangĩ, ndũkahĩtũke. Ũhe thayũ, Thayũ thayũ. gatagatĩ-inĩ ka mbara nĩwe Ngai ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. There are some people in our midst who are going through a very difficult time. And you surely identify that the battle that you are fighting is not about anything else, it's about what God has put in you. Oka haha tũhoe nawe. Mwathani nĩ arenda gũgwĩkĩra hinya. Before you give up, before you say I am done, my sister, my brother, the Lord wants to strengthen you to move on. Just come. I'm calling specifically some people that have a lot of deposit that God has deposited in them. But because of a battle, nĩ tondũ wa kĩnyũrũri manyũrũrĩtio, nĩ tondũ wa maũndũ maragerera maritũ, makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na rũgendo, makaremwo nĩ gũtungata, makaremwo nginya nĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Please come. Come, we pray with you. Ũka tu na ndũgetigĩre. Just come. There is somebody in our midst. There is. Wĩ gũkũ nĩwe Ngai areta. Thank you, my sister. Thank you. Come. Ũka nĩwe Ngai areta. There are some people here who have given up serving in this church because of some judgments that were done. Ngai witũ aroiga nĩwe mũtuanĩri cira wa ma na kĩhooto. Come, the Lord wants to restore you. The Lord wants to restore you. The Lord wants to restore your ministry. Please come. Naniene joeti rehina mwanani wagweti re. Just come, my brother. Ditishia shaitani. Just come here. Just come. Just come. The Lord wants to restore you. There are still some more people who are in the leadership of this church, but you are going through a very difficult time. Ya para kanitha-inĩ. And you are in leadership. You are at a point of giving up. My dear sister, ũkarigwo nĩkĩ ngwĩka atĩa na ngũrĩra nakũ. Just come, my brother. Just come, my sister. Mwathani Thank you, Jesus. Baba ririkana ciana ciaku. Ririkana ndungata ici Mwathani. Woi Baba tũririkane no tũiguĩre tha. Nĩ arenda kũmwĩkĩra hinya rĩngĩ. Tũnĩareheria nĩgetha mwĩtĩkĩrĩke rĩngĩ. In the name of Jesus. And the wall that you are building, the wall of your marriage, the wall of your family, the wall of your business, the wall of your future, the wall of your ministry, the Lord has given you the strength to build it again. In Jesus' mighty name. Thank you. My brother, pray for us. Father, we thank you. You are the one that makes a way where there is no way. You are the Lord who creates an oasis where there has been dry land. And this afternoon, in the name of Jesus, we declare the word of God to your life this afternoon. In the name of Jesus, we declare an oasis of water into your situation. In the name of Jesus, a new thing in our midst. Father, we thank you. And we declare that today, maũndũ marĩa makoretwo makĩmauma thutha, that they are going to be former things from now. We declare a newness of life now. We declare a revival now in their hearts. We declare a revival now in this church. Ũĩ atĩ nĩ mũtugo witũ rĩrĩa tuoka kũrehe tithe twambaga gweterera nĩgetha tũhoe tũnyitĩte no angĩkorwo nĩ wĩikirie ndũkamake no ĩkũrathimwo onawe no ũkũrathimwo hamwe na mawĩra maku koguo angĩkorwo he mũndũ ũtanaumĩra ihinda rĩrĩ no rĩega nĩgetha akiumĩre na angĩkorwo ithuothe nĩ tumĩrire rekei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũranyiha mũno Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku ũrĩa ũtũkinyagĩria gũtũma tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru nĩ tũramenya atĩ ti tũhũ nĩ tondũ gũkũ nĩkuo tũkaga kwamũkĩra kĩrathimo gũkũ nĩkuo Mwathani Ngai tũkaga tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ twoka Mwathani Jesu ũgatwaũra na tũkauma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgĩkũngũyagia nĩ kũmenya atĩ nĩ tũcemanĩtie na ũrĩa we ũrĩa wĩiguaga mahoya ũrĩa wĩiguaga makaya na mathaithana maitũ na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte kiumia kĩu gĩthirĩte na ũgatũhe indo imwe cia iria baba twamũranĩtie nacio tũkarehe ici nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku mũtheru na tondũ nĩ ũtũhete mawĩra Mwathani tũgakena na tũkaigua nĩ kwagĩrĩire pati ĩmwe ya mawĩra macio Mwathani ĩtuĩke ya gũkũgocithia na tondũ nĩ ũtwĩrĩte rĩrĩa Mwathani Ngai twaruta gĩcunjĩ kĩmwe gĩacio twakũrehera Mwathani Ngai nĩ ũrĩũkaga na nĩ ũrĩiguaga makaya na mathaithana maitũ ĩtĩkĩra rĩu gũcera thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ cera mawĩra-inĩ kũrĩa guothe twandĩkĩtwo ona kũrĩa twĩyandĩkĩte mawĩra oro mothe Mwathani Ngai tũraruta nĩgetha tuone gĩa gũkũrehera twakũhoya ĩtĩkĩra kuonekana kuo kũrĩa Mwathani Ngai kũrarũgamĩte ĩtĩkĩra rĩu kũgĩe na gũtherema kũrĩa Mwathani Ngai kũragĩte na rwĩmbo rwa gũthira Mwathani reke kũgĩe na rwĩmbo rwa gũthiĩ na mbere Mwathani tũnua tũingĩ nĩ tũrauga economy nĩ ithũku no arĩa angĩ Mwathani Ngai nao no marona nĩ kwega ithuĩ twakũhoya ũtũtukanĩre na acio marona nĩ kwega nĩ tondũ ithuĩ nĩwe twĩhokete rĩtwa economy no rĩa rĩarie tarĩ rĩo rĩkwenda kũgocwo no ithuĩ tũkwenda kũgoca rĩtwa rĩaku rĩu rĩrĩ hinya. Mwathani agocwo ntwakinya muthia wa service ya umuthi niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Milka Wanjirũ ndĩ mũhonoku na Kristo wa Ngai nĩwe mũthamaki thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tũkũrĩkia service itũ na kũina rwĩmbo no 259 rũrĩa rwerũ na 203 rũrĩa rũkũrũ. Tũkĩre.